mathina maria ni manie ndanagerera kuma ndi mwana nginya riu ndi mugima ni maingi muno ona ni maritu muno no ngamenya ti Ngai wakwa ni anjui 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 Nika ona koro ni hinya rimwe ngeciria njoe kamba ndite roka maiguru agakiarurukira akahe hinya ngamenya ati ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Mwari ndukae kurwo ni hinya ona warumwo kumenwo na gucambio oya Ngai na nigukuhe hinya no kimenye ati Ngai waku ni akui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Nikwaga mbeca cia bithi ngithie mundu kuhoya uteithio gwake akinjira ati ni manie ndangĩndeithia akinyingata na akĩnjugĩrĩria muno Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Gikorwo ni uretwo ni hinya oya Ngai na nigukuhe hinya tondu Ngai ndatiganageria mundu we ni akui na maritwa maku mothe Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui Ngai wakwa ni anjui mathina maria ni manie ndanagerera kuma ndi mwana nginya riu ndi mugima ni maingi muno ona ni maritu muno no ngamenya ati Ngai wakwa ni anjui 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 Nĩ ahotanĩire gwetho ciakwa ciothe akandathima